Mwathani agoshwo. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa rĩakwa nĩ John Maina wa Mahinda na ndĩ mũtungatĩri thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Presbyterian Church of East Africa, Church of the Torch, Thogoto Kikuyu. Na Jesu na ntwĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha. We nĩ Mwathani thĩinĩ wakwa, thutha wa kũnjĩta ona kũhe kĩrĩro kĩa muoyo wa tene tene. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩngatũcie na inyuĩ kiugo kĩa Ngai toria andeithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai kuma kũrĩ marũa mawandĩkĩirwo Afilipi wa kerĩ. Tũkwanjia gũthoma kamwari ka mbere tũkinye o hau kamũhari ga 11. Na reke tũthome. Kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ wa kwĩyũmanĩrĩria wĩ thĩinĩ wa Kristo, ona kana ũndũ wa kũhorerania umanĩte na wendani, ona kana ngwatanĩro o yothe yumĩte kwĩ Roho, ona kana ũhoro wa kũiguanĩra tha na wa kũiguanĩra ruo-rĩ, tũmagai gĩkeno gĩakwa kĩiganĩre kũna, nĩ gũtũũra mwĩciragia meciria ma mĩthemba o ũmwe, ona ningĩ mwendaine na wendani o ro ũmwe, mũgĩkĩiguanaga na mũrĩ o a ngoro o ĩmwe. Ningĩ mũtikanareke ũndũ ona ũrĩkũ mwĩna muku kana mwĩgatho, nĩ kaba mũikarage mwĩnyihĩtie, o mũndũ agĩtuaga ũrĩa ũngĩ mwega kũrĩ we mwene. Na mũtikanaginyĩrĩrie mũndũ maũndũ make ũmwe mwiki, no mwĩkĩre o mũndũ nĩamenyagĩrĩre maũndũ ma andũ arĩa angĩ onamo. Gĩagai na ngoro o ĩrĩa yarĩ na Kristo Jesu, we-rĩ, ona aikaire ahananĩte na Ngai, ndonire atĩ kũiganana na Ngai nĩ ũndũ wa gũkumbatĩrio, no gwĩcuma ecumire, agĩikara ahanaine na ngombo, agĩgĩtuĩka wa kũhananio na andũ o gũkũ thĩ. Nake agĩkorwo ahana ta mũndũ-rĩ, agĩkĩnyihia we mwene, agĩgĩathĩka o nginya akĩũragwo, o kũũragwo kũrĩa kwa mũtharaba-inĩ. Na nĩ ũndũ wa ũguo-rĩ, Ngai nĩamũtũgĩririe mũno, akĩmũtua rĩtwa rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, nĩguo atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu maru mothe maturagio, o kũrĩa igũrũ, ona gũkũ thĩ, ona rungu wa thĩ, ona ningĩ atĩ nĩmĩ ciothe ciumbũrage atĩ Jesu Kristo nĩwe Mwathani, nĩgetha Ngai witũ agocagwo. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩaku gĩtheru. Tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ wamũrĩte, nĩgatũkenerere kũriũka kwa Mwathani Jesu Kristo. Tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ thĩinĩ wa kũriũka gwake nĩtuonete ũhotani. Tũgakũhoya atĩ Baba, ona thĩinĩ wa bũrũri witũ, ona thĩinĩ wa thĩ ĩno, Ngai mwene hinya wothe, atĩ ũtũhe ũhotani, na nĩgetha maũndũ marĩa marorete gũkorwo Mwathani matuĩke ma kwaga gũkua, na magĩkorwo mathirĩte Mwathani matuĩke wa kũriũka, o toguo Jesu Kristo ariũkire agĩtũũra muoyo. Ona no tũgũtũũra muoyo na no tũgũtũũrania, tũtigũkorwo tũgũtũũra muoyo, na nĩgetha tũgacage ngumo yaku theru. Twarĩrie ihinda rĩrĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo, Mwathani mũhonokia witũ. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũririkana kũriũka kwa Mwathani Jesu Kristo, tondũ Jesu Kristo nĩ ariũkĩte, ona ithuĩ nĩ tũgũtũũra muoyo. Tondũ Jesu Kristo muoyo, ona ithuĩ nĩ tũgũtũũra muoyo. Ona kwĩna mathĩna matũthiũrũrũkĩirie, tũtikorwo nĩ hinya, tũtigũkua, tũgũtũũra muoyo. Ũguo nĩyo message ĩrĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ atũhete twĩcirie ũhoro wayo. Rĩrĩa ndarĩ mũnini tũgĩthoma thĩinĩ wa thukuru wa primary school,
nĩ kwarĩ na mwarimu ũmwe watũthomithirie geography na gĩtũthomithia ũhoro wa Rocky Mountains. Rocky Mountains nĩ irĩma ikoragwo kũrĩa mwena wa America, na agĩtwĩra atĩ nĩ kũrĩ mũgithi wambataga irĩma icio, na rĩrĩa mũgithi wambataga irĩma icio rĩ, agĩtwĩra atĩ mũgithi ũguaga atĩrĩrĩ, I know I can, I know I can, I know I can, I know I can. Nĩ njũĩ nĩ ngũhota, nĩ njũĩ nĩ ngũtoria. Na wakinya kwa irĩma igũrũ rĩ, ũkajia kũharũrũkania ũkaugaga atĩrĩrĩ, I knew I could, I knew I could. No ngũmenya nĩ ngũtoria, no ngũmenya nĩ ngũtoria. Thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ nĩ wega kũmenya atĩ nĩ irĩma tũrambata, kwĩna mĩkuru tũraharũrũka, na kwĩna maũndũ matũgitĩire mena hinya na magũtũhinyĩrĩria. No rĩrĩ tũkĩambata irĩma rĩ, na tũigũrũra mĩkuru rĩ, no tũgũtoria, na nĩ tũgũtoria tondũ Jesu nĩ ambatire irĩma icio na akĩharũrũka mĩkuru ĩyo na agĩtuĩka agũtoria. Na tondũ nĩwe kĩonereria gitũ, nĩ tũgũtuĩka agũtoria. Hihi kĩoneki gĩaku rĩ, kĩrĩa wĩ nakĩo rĩ, kĩhana atĩa? Kĩoneki kĩa Mwathani Jesu kĩrĩa arĩ nakĩo hĩndĩ ĩrĩa ambataga kĩrĩma na mĩkuru, ona agĩkua mũtharaba nake mũtharaba igũrũ, ona akĩhũrwo iboko iria ahũrirwo, nĩ amenyaga atĩ ena kĩoneki arĩ nakĩo. Na kĩoneki kĩrĩa mũndũ akoragwo nakĩo rĩ, nĩ gĩtuĩkaga kĩa bata mũno, gĩkamũhe ũhoti wa kũhota gũkinyanĩria muoroto ũrĩa enaguo na ũhotani ũrĩa Ngai amũigĩire. Tondũ o mũndũ ena ũhotani ũrĩa Ngai amũigĩire, no mũhaka mũndũ agĩe na kĩoneki nĩgetha ahote gũthiĩ gũkinya harĩa Ngai amũbangĩire gũkinya. Na rĩmwe nĩ tũgĩaga na maũndũ ma gũtũgiria tũthiĩ na rũgendo. Rĩrĩa irĩma cianeneha mũno rĩ, rĩrĩa mĩkuru yarika mũno rĩ, tũkagĩa na maũndũ mangĩtũgiria tũkinyĩre cioneki citũ. Ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũgĩaga na ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ tũrakua ngoro, andũ makĩaria mĩario ya gũtũraga ngoro citũ, tũkaremwo nĩ gũthiĩ na mbere na rũgendo. Nĩ kwĩna arutwo me thĩinĩ wa thukuru ihinda rĩrĩ, na rĩu thukuru nĩ ihingĩtwo, kĩĩrĩgĩrĩro kĩao na kĩrĩa ũhoro wa gĩthomo rĩ, mahota gũkua ngoro. Kwĩna andũ mathire mawĩra na makĩandĩkwo mawĩra, no rĩu rĩ nĩ marũgamio, mahota gũkua ngoro. Kwĩna andũ matarĩ na irio cia kũrĩa, mahota gũkua ngoro. Maũndũ macio mothe rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũmĩrĩria, tũtikae gũkua ngoro, tũmenye kwĩna kĩrĩa, tondũ Jesũ Kristo nĩ ariũkĩte. Maũndũ macio mothe nĩ magũtuĩka ma kwagĩrĩra. Hihi rĩngĩ nĩ kwana gũtuĩka atĩrĩrĩ, atĩ ũkagĩa na ũhoro wa gũtiganĩrio, wakona nĩ megũgũtiganĩria. Jesũ Kristo nĩ akinyire handũ thĩinĩ wa rũgendo rwake, agĩkinya handũ agĩtiganĩrio. Wahota gũtiganĩrio, ona ũngĩtiganĩrio rĩ, tiga gũkua ngoro, menya atĩrĩrĩ no ũgũtoria. Hena hihi wahota gũkorwo kwĩna ũhoro wa andũ magatuĩka a gũgũcukanĩrĩra. Mwathani Jesũ Kristo nĩ acukanĩrĩirwo, koguo nawe ona ũngĩcukanĩrĩrwo rĩ, ndũgakue ngoro, no ũtuĩka wa gũtoria. Tondũ ona acukanĩrĩrwo rĩ, no atuĩkire wa gũtoria. Hatagia ũhoro wa andũ amũruta wĩra nao hamwe rĩ, makarega kũruta wĩra, makarega kũruta wĩra mahetwo. Ngai arauga atĩrĩrĩ, no ũgũtoria. Ona marega kũruta wĩra rĩ, we wĩrutĩre mwenyewe, ruta wĩra waku ũrĩa Ngai akũhete, ũtegũkua ngoro, no ũtuĩka wa gũtoria. Tondũ Jesũ no atoririe. Era arutwo ake mathiĩ makahoe rĩ, akĩmatiga handũ mahoe rĩ, magĩkoma rĩ, ndatigire kũhoya, na ndatigire gũthiĩ na mbere na rũgendo rwake, no athiĩ na mbere na rũgendo rwake. Hihi wahota gũkorwo hihi rĩ, andũ wĩra mahetwo marute rĩ, tiguo mararuta mawĩra mangĩ, makaga gũgũteithia na rũgendo rwaku. Ndũgakue ngoro, menya atĩ Jesũ nĩ egũtũra muoyo, onawe no ũgũtũra muoyo. Kana hihi no ũkorwo kwĩna andũ magũkanĩte, nĩ andũ Jesũ Kristo nĩ akinyire handũ agĩkanwo nĩ Petro, ũrĩa warĩ mũrutwo ũrĩa warĩ mwaria mũno, agĩtuĩka wa kũmũkana. No rĩrĩ Jesũ ndakuire ngoro, ona akanĩtwo rĩ, no ahote gũthiĩ na mbere na rũgendo rwake. Ona ũngĩkanwo rĩ, thiĩ na mbere na kũruta wĩra wa Mwathani ũtegũkua ngoro. Hihi kwahota gũkorwo hihi andũ methondekeire macira, magũthondekera macira ma gũcitanga maũndũ matarĩ na maũndũ ma ũira wa maheni. Ona akorwo nĩguo kũrĩ rĩ, Jesũ Kristo rĩ athondekeirwo macira ma maheni, no rĩrĩ no atoririe. Nĩ tũgũtoria tondũ Jesũ Kristo nĩ atoretie. Kana hihi no ũkorwo hihi nĩ kũbangĩtwo ũhoro andũ magũkunyanĩra nĩgetha matuĩke magũkũgũithia, ũtuĩke mũndũ wa kũgĩa na guoya. No rĩrĩ ndũkae kũũrwo nĩ hinya, gĩa na hinya na ũthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai, nĩ tondũ no ũgũtoria. Kana hihi rĩ, andũ mahota kũremwo kana mahota kũrega kũhingia irĩkanĩro iria mwarĩkanĩire na mĩhĩtwa mehĩtire.
Andũ manehĩta mĩhĩtwa mĩingĩ no magatua makaremwo nĩ kũhingia. Nĩ kaba kwa kwĩhĩta. Kũrĩ kwĩhĩta no we kũhingia maũndũ marĩa wĩhĩtĩte nĩ ũkũmahingia. Tarĩu nĩ kũrĩ andũ mehĩtire, na rĩrĩa mũndũ akorwo nĩ member wa kanitha wa Presbyterian atanatuĩka full member, nĩ harĩ kĩũria mũtungatĩri amũririe, akĩũria atĩrĩrĩ, werĩ nĩ ũkuga na matĩ nĩ ũrĩrutaga indo ciaku nĩ ũndũ wa gũtirĩra wĩra wa Ngai na ũrutage ũtekũringĩrĩrio? Nawe ũkiuga ĩĩ nĩguo. Na rĩu ihinda rĩrĩ rĩkinyĩte rĩ, ona ndũririkanaga kũrutĩra Ngai indo ciaku. Nĩ mwĩhĩtwa wehĩtire, nĩ kaba kũhingia mwĩhĩtwa ĩrĩa wehĩtirie. Andũ arĩa mehĩtire, ona Petro akĩhĩta, nĩ egũtwarana hamwe na Mwathani Jesũ, no ndahotire kũhingia. No nĩ wega atĩrĩrĩ, kũhingia mĩhĩtwa ĩrĩa wehĩtire. Ona andũ mangĩaga kũhingia mĩhĩtwa ĩyo rĩ, ndũkae gũkua ngoro, thiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai, tondũ Jesũ wa muoyo no tũgũtũra muoyo. Yesu Kristo wiki ĩyo ĩrĩkĩtie gũthira, tũngĩrora summary ya thikũ icio irĩkĩtie gũthira. Jumatatũ Yesu Kristo akĩingĩra Jerusalemu, andũ merutĩire mũno, makĩruta nguo ciao, ona makendo, makĩara barabara, magĩkũngũĩra Jesũ, makiuga hosana hosana, save us, hosana hosana. Mũthenya wa Jumatatũ nĩguo mũthenya wa Monday, mwĩrĩ wa Kristo nĩ wathire no kĩhako maguta nĩ mũrũ wa ithe wetagwo Maria. Ona Judas akĩrakara mũno nĩ ũhoro ũcio, na akĩona atĩ nĩmathiĩ hathara nene mũno tondũ wa maguta macio. No rĩrĩ nĩ mwĩrĩ wa Kristo waharagĩrĩrio nĩ tondũ wa maũndũ marĩ mbere yake. Mũthenya wa Jumanne nĩguo mũthenya wa kerĩ kana Tuesday, Jesu Kristo akĩaria ũhoro wa gũcukanĩrĩrwo gwake, akĩaria ũhoro wa gũkanwo gwake, akĩra arutwo ake, ona akĩmenyithia Petro atĩ nĩ egũtuĩka kũmũkana maita matatũ. Mũthenya wa Jumatano nĩguo wa gatatũ kana Wednesday, Judas nake agĩthiĩ akĩĩra mbũtũ ya thigari arĩa mokire nĩgetha manyite Mwathani Jesu Kristo. Jesu Kristo akĩmumunywo nĩ Mwathani, akĩmumunywo nĩ Judas. Hĩndĩ ĩyo na ndĩarĩ handshake, yarĩ hug, agĩtuĩka hug, na hug ĩyo yarĩ ya kũmũ-betray, nake Jesu Kristo agĩtuĩka wa kũnyitwo. Mũthenya wa Alhamisi nĩguo mũthenya wa kana, Jesu Kristo akĩheana gĩathĩ kĩrĩo cia Mwathani, na agĩcoka ningĩ akĩheana ũhoro wa wendani, ũhoro wa rĩathani rĩa inene rĩa wendani, akĩra arutwo ake maikare mendanĩte. Agĩcoka ningĩ agĩathana atĩ mwĩkage ũndũ ũcio kaingĩ, mũkarĩa mũgate nĩguo mwĩrĩ wa Kristo, na mũkanyua ndibei nĩyo thakame ya Jesu Kristo, na akiuga atĩrĩrĩ, mwĩkage ũguo o kaingĩ nginya rĩrĩa agacoka. Arĩkia maũndũ macio rĩ, mũthenya wa Ijumaa nĩguo mũthenya wa Friday, Jesu agĩtuĩka wa gũthĩnio, agĩtuĩka na akombwo mũtharaba-inĩ, na agĩcoka nginya gũtuĩka wa gũthikwo. Naguo mũthenya wa Saturday, mwĩrĩ wa Kristo ũgĩikara thĩinĩ wa mbĩrĩra, no nake Jesu rĩ akĩgĩa na ũhotani mũthenya ũcio kũrĩa kwa ngoma, akĩgĩa na ũhotani ũhoro wa wehia, akĩgĩa na ũhotani ũhoro wa gĩkuũ, agĩtuĩka mũhotani. Na nĩkĩo na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũrĩ ahotani. Mũthenya wa kiumia nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Jesu Kristo akĩriũka, na wala ithe witũ mathiĩ mbere-inĩ magĩkora nĩ ariũkĩte, magĩthiĩ makĩgeria kũmwetha, matiamuonire, makĩũria kũrĩa arĩ, makĩĩrwo nĩ mũraika nĩ ariũkĩte, tigai gwetha ũrĩa ũriũkĩte gatagatĩ ka arĩa makuĩte. Jesu Kristo ti gũkua akuĩte. Maũndũ macio mothe athiagĩra arĩ na kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo, na kĩoneki gĩake arĩ nakĩo rĩ, no tũgĩthome na tũigue kĩoneki gĩake kĩarĩ kĩrĩkũ thĩinĩ wa mbuku ya Luka chapter number 4 kana gĩtigo ya kana. Tũngĩthoma harĩa kamweri ga 18 nĩ tũkuona ũrĩa kĩoneki kĩrĩa Mwathani Jesu arĩ nakĩo, the agenda that he had, na nĩ akoretwo ahingĩtie. Kĩoneki kĩu kiuga atĩrĩrĩ, tũgĩthoma verse 18 ĩkuga atĩrĩrĩ, Luka chapter 4 verse 18, Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ nĩ anjitĩrĩirie maguta hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega, nĩ andũmĩte menyithanie atĩ arĩa manyitĩtwo nĩ mohorwo,
ona ninge ate aria atumumu nimegocoka kuona, na nige njohorithie aria mahinyireirio, ninge hunjagiria uhoro wa mwaka wa Mwathani uria wa witikiritwo ati iyo ni aria agenda yake. Na hale mutharaba-ini tu akiwa atiriri mothe ni mathira, akiwa it is finished. Jesu ndaugire I am finished, augire it is finished. Wira ucio okite kurutari akiwa ni warikia guthira. Jesu Kristo ni arikirie maundu mothe hale mutharaba-ini, na ni tondu wa undu ucio ri tuli ahotani, ni tondu Jesu Kristo ni ahotanite. Ni tutuikite a kuriuka tondu Jesu Kristo ni ariukite mbere itu. Twina gitumi ya utuika Kristiano ni tondu Mwathani Jesu ni ariukite. Gitumi ya utuika mo Kristiano ni atiriri, ni tondu Jesu Kristo ni ariukite, ona ithue no twatuika a kuriuka. Thiini wa kuriuka kwa Mwathani Jesu Kristo ri tuli ahotani. Thiini wa kuriuka gwake ri ni tutoretie. Riu tukahana o ta agendi werũ-ini, na hindi ĩno ya coronavirus, hindi ĩno ya COVID-19 disease, ni twagĩrĩirwo nĩ kũmanĩrĩria rũgendo-inĩ ta Kristiano. No mũhaka tũmanĩrĩrie rũgendo-inĩ. Mũini wa rwĩmbo akĩina atĩrĩrĩ, ũmanagĩrĩriai rũgendo-inĩ, kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. No mũhaka tũmanĩrĩrie rũgendo-inĩ, tondu rwendo twa andu mari thiini wa weru, kundu kwina uritu mwingi, tukiambata irema tumaniririe, tuikuruka mikuru tumaniririe. Ni tondu wake, ni tondu wa riri, no mũhaka tũhanane na Mwathani Jesu. Nake Jesu ri agituika a gutoria ni tondu wa kuriuka gwake, na maundu macio mothe Jesu ekire nigetha ithuĩ we nani twatuika agai a muoyo. Rekei meciria manyu mahanane na Mwathani witũ Jesu Kristo. Jesu Kristo akenyihia, ona ari Ngai akeima, na nigetha hanane na mundu agituika wathikira gikuo, agituika wa kuigua hamwe na imaramari, agituika wa kwenyihia, agituika wa mehia maitu, nigetha ithuĩ twatuika a kugaya muoyo. Muthenya wa ũmũthĩ Jesu nĩ mũhotani, nake Ngai rĩ akĩmwambararia, akĩmũhe rĩtwa rĩa Jesu Kristo, rĩtwa inene kwĩ marĩtwa mothe, igũrũ rĩa thĩ ona igũrũ na thĩ. Rĩtwa rĩu rĩa tũgwetaga maũndũ mothe magatuĩka ma kwagĩrĩra, na gũtirĩ iru rĩtagaturio, na gũtirĩ rũrĩmĩ rũtakaruta wũira tumbũre atĩ Jesu Kristo nĩ Mwathani, nĩ tondũ wa ũgoci wa Ngai, na nĩ tondũ wa rĩtwa rĩu rĩ nĩ tũgũtũra muoyo, nĩ tondũ wa rĩtwa rĩu rĩ nĩ tũkũhotana, tondũ wa rĩtwa rĩu rĩ nĩ tũgũtuĩka a kũhota kanza. Ka kwĩna kanza ka gũtirĩ, ka kwĩna coronavirus kana gũtirĩ, ithuĩ tũrĩ ahotani. Ona ka kwĩna lockdown kana gũtirĩ, ithuĩ tũrĩ ahotani. Ona kana kwĩna collapse ya economy kana gũtirĩ, tũrĩ ahotani. Ona ka kwĩna retrenchment ya mawĩra kana kũbutwo wĩra rĩ kana gũtirĩ rĩ, ithuĩ tũrĩ ahotani. Ka kwĩna mĩrimũ kana gũtirĩ rĩ, ithuĩ tũrĩ ahotani. Jesu nĩ arorete kũriũka gwake, ona hindi ya bata kĩrĩma-inĩ rĩ, ona hindi ya hũragwo rĩ, ona hindi ya rumagwo rĩ, ona hindi andũ mamũbĩtĩrĩaga rĩ, no amenyaga ũndũ ũmwe, kĩoneki gĩake kĩarĩ kũriũka, na nĩ amenyaga no akariũka, na atuĩka wa kũhota maũndũ macio mothe. Nĩ tondũ wa ũhoro ũcio rĩ, Jesu Kristo ndafocusire na ndarorire kũhũra kũrĩa ahũragwo. Jesu Kristo ndafocusire gũcukanĩrĩrwo. Jesu Kristo ndafocusire ona gũcirĩrĩrwo na kũigĩrwo igenyo. Jesu Kristo ndahotanire kũirwo na kwagĩrwo kĩene, ona ndafocusire ũhoro wakwa mũgũte igũrũ kana gũthĩnio. No Jesu Kristo kĩrĩa afocusire nĩ ũhoro wa ũriũkio wake na ũhoro wa ũhotani wake, tondũ nĩ amenyaga mũthenya wa kiumia, mũthenya wa Sunday, Easter Sunday, nĩ mũthenya wa celebration ya resurrection ya Jesu Kristo. Mwathani Ngai arotũrathima na atũtungatĩre,
tugeciria uhoro ucio wa rugendo rwa Mwathani Jesu Kristo na uhotani wake tukamenya atiriri to Jesu Kristo ni utura muoyo ona ithuĩ no tugutura. Rekei tuhoe. Mwathani Ngai mwena hinya wothe tukwenda gucokeria ngatho ni tondu wewe Ngai na gutini Ngai ungi tawe. Tukiririkana uria Jesu Kristo athinikire, tukiririkana Jesu Kristo ria batire irema, tukiririkana Jesu Kristo haria Golgotha ona hindi ria kule Gethsemane, tukaririkana guthinika kirathikio ndu witu tukaucokeria ngatho Mwathani tondu woni ntwagiriire Baba witanio hamwe nawe Baba no kineana muruguo Jesu Kristo, the only son, the only begotten son ya twatuika gutoria. Mwathani tutoranirie tukuririkana ndungata ciaku Mwathani aria me thiini wa bururi uyu, amwe mari manyumba-ini kwao to matigeta kuma Mwathani, angĩ nĩ kũra marwarĩte nĩ mũrimũ wa COVID-19, ona angĩ nĩ mĩrimũ ĩngĩ matoretio na cancer, no tũkamenya atĩrĩrĩ tondũ wewe Ngai mwene hinya wothe no ũkũmahotanĩra. Angĩ nĩ me mĩciĩ-inĩ Mwathani arutwo matiramenya wathiĩ ũhoro wa gĩthomo kĩao, angĩ marĩ meke semester ya mwisho na nĩ kwatuĩka cukuru nĩ hingo mekare mĩciĩ-inĩ Mwathani, mahekĩrĩrwo Ngai mwene hinya wothe, marathime Ngai mwene hinya wothe, matũranĩrio na ihinda rĩrĩ Baba na tondũ nĩrĩkĩte gũtoria ona ona megũtoria. Angĩ me mabũrũri ma nanja mathire mena kĩrĩro kĩnene magĩthiĩ mabũrũri kwa magĩthiĩ America, magĩthiĩ Europe, magĩthiĩ kũrĩa kũngĩ guothe Mwathani, na rĩu kũrĩa marĩrĩ kwĩna mathĩna maingĩ Mwathani, angĩ mahingĩirwo kwao manyũmba-inĩ Mwathani. Twakũũria tondũ wewe Ngai mwene hinya wothe makinyĩrie wega waku Ngai, mahotanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Karirikana aciari aingĩ Mwathani matangĩhota gũcemania ciana ciao, onao maririkane na njĩra nene Baba, magirie maithori Mwathani no momĩrĩrie mena tũgũtoria, mekĩrĩgĩrĩro Ngai mwene hinya wothe atĩ no megũtoria, no tũgũtoria Ngai mwene hinya wothe. Maririkane Baba na mahetwo ma responsibility thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, karirikana president na maruta wĩra hamwe nao, ona minister wa health na nengetho wothe Mwathani matarakoma magĩciria magweta kũrũa na mbara ĩno Mwathani. Mayoge waku Baba, mayohotani waku Ngai mwene hinya wothe, maririkane tondu wewe Ngai, tukaririkana andu aingi matari mawira ni tondu ni kuhingitwo kama ngithi kuruta wira Mwathani. Maririkane Ngai mwene hinya wothe, maririkane meka maundu ma utugi Baba, makirigirwo Ngai ningi utuhotanire mbara yo twina ya coronavirus, utuhotanire Mwathani tondu ritwa yaku ri hinya, ni turaritwa Jesu Kristo, tugaituma Mwathani kwina mathina macio Ngai, ku virus yo irathie chira Baba, you can stop the scourge in the name of Jesus Christ. Twachokia ngatho tondu tuhete mamlaka maku atiriri ni ahotani, ni tutoretie ngoma na gwake guothe maundu make mothe tuli ahotani ni tondu wewe Ngai. We thank you and we give you glory. Ochokia ngatho Mwathani ni tondu wa ndungata ciaku ari hinde mataketa uthikanire waku Ngai makuwoce hamwe na mĩciĩ-inĩ kwao Ngai, makinyirie wega waku, makinyirie hotani waku Ngai mwene hinya wothe, mahe thayũ waku Mwathani, tuteithie kuhingia mĩhĩtwa yaku Baba ya twehĩtire, nigetha mũthenya wa mũico wakinya Baba ũgatwamũkĩra tũrani hamwe nawe. Twahoma macio Mwathani wa rĩĩtwa Jesu Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ. Rĩu thayũ wa Ngai mwene hinya wothe ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikara igũrũ ciana gwĩciria kwanyu nakuo, ya mwĩka mwete ũcio Ngai na kĩmũri Jesu Kristo Mwathani witũ. Kĩrathimo kĩa Ngai ithe mwene wothe ona kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroge hamwe na inyuĩ rĩu ningĩ tene ona tene. Amen.